Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga mena kĩgirĩko kĩnene ũũ kũrũmĩrĩra ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũcio na ũrĩa makoragwo makĩiywo indo cia nduka na hamwe na cia thoko na gũtigwo matarĩ na gĩa kwendia. Rĩu makiuga borithi a gĩcigo kĩu nĩo matũmĩte kũhana ũguo amu matũũra marĩa rĩu na ona statement ciandĩkithio matikoragwo makĩoya makinya o mothe. Reke tuge gũkũ taũni ya Kagumo kuna thĩna mũingĩ mũno wa wĩici na makĩria nduka nĩcokete kũbunjagwo ukona nginya andũ nĩ maratunywo nginya thimũ. No thĩna ũrĩa mũnene atĩ borithi cia gũkũ ũguo Kagumo itũrĩte indebi tondũ nginya nĩ mabũragwo nĩ raia. Atumia thoko-inĩ ya Kagumo nĩ makoretwo makĩiywo indo ciao cia kwendia. Mũtumia ũmwe rĩu agĩtarĩria ũrĩa mĩitũ yakorirwo ĩkĩmũiya ngũnia ng'ima ya macungwa atigĩte ĩta stock, rũcinĩ akĩroka gũciendia agĩkora ndarĩ ona kĩ. Tuna thĩna mũnene mũno nĩ tũiyĩtwo nĩ tũnyamarĩtio nginya tũkanyamara biũ. Nitanĩrĩirwo macungwa makwa nginya marathira. Rĩu kawĩra karĩa ndĩ nako nĩ mũcango njĩkĩirwo na to niĩ nĩ tũtũrĩte tũiyĩtwo. Mũndũ okaga thoko kĩroko oya kawĩra rĩ oka kuona nduma gũkũ mũthenya. Ciĩko ici cikoretwo igĩtabanio gwa kahinda gĩcigo-inĩ gĩkĩ, rĩu mĩitũ ĩgĩtabania wĩici ũcio ũtukũ na mũthenya matarĩ nginya na guoya. Aici arĩa ahũri a biacara thoko-inĩ ĩyo marauga ti andũ a kũndũ kũngĩ kuona makoragwo makĩmaiya o rĩrĩa makorwo makĩongerera stock. Na reke njuge kuma ndokire Kagumo nĩ rita rĩa gatatũ kũiywo, njiyĩtwo merĩ nduka-inĩ na ngacoka ngakorwo nyũmba. Reke tuge rita rĩrĩ ndĩraiyirwo ona nĩrĩo kĩmũhuko ninĩtwo piũ. Nguga tũtiyagwo nĩ mũndũ ũrĩ kũraihu no andũ maratũtuĩria ũrĩa tũreka tondũ mũthenya ũcio nĩ ndakoretwo ndaingĩria stock. Aikari aya rĩu nĩ matetetie borithi mwena ũcio, rĩu makĩũria minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki kũingĩrĩra na kũmateithia na ona kwahotekeka maabitha acio makorwo makĩhũrwo transfer na mareherwo angĩ arĩa mangĩhota kũmateithia. Yes witũ ona korwo nĩ ũragiginyana na kũũrĩa kũna itoi ona gũkũ Kagumo kũna itoi iratũbinyĩrĩria thĩinĩ wa thoko neno itũ akorwo nĩ transfer athigaria mothe megũkũ Kagumo tekandiretigĩra ngiuga no mabũrwo transfer tũreterwo mangĩ mekorwo magĩciria ũboro wa mũtũrĩre wa Wanjikũ thĩinĩ wa thoko ĩno ya Kagumo. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV njĩtagwo Bashia wa Wanjere.